kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa gĩko gĩateo mabarabara-inĩ ona kana kũrĩa andũ maikaraga gĩkoragwo na ũgwati mũnene, no na kũrĩ ũguo thirikari yanagĩria kũhũrana na gĩko kĩrĩa kiumaga na cioro cia mũingĩ, no na thengia wa ũguo mwena wa Ngorika maũndũ ma gĩko gĩa cioro nĩmo mehĩrĩirie. O ta ũrĩa aikari maratarĩria, kĩoro kĩrĩa gĩakĩtwo taũni-inĩ ya Ngorika nĩ kĩraruta mũhera mũũru mũno, oro ũndũ ũmwe na kũruta maĩ ma gĩko na hau gũthũkia rĩera mwena ũyũ. Na o ta ũrĩa Daniel aratarĩria, gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere gũkũ kuona rĩera ti rĩagĩrĩru kũrĩ mũndũ oro wothe. Koretwo na kĩoro kĩna mahĩtia maingĩ mũno tondũ nĩ kĩoro gĩthũku mũno, ona gĩkoragwo gĩkiuma kinya Igunyũ, na gĩko gĩkĩ gĩothe ona kĩroraga ikũrũkana haha kĩanda mwena na kwa jeshi marũĩ na haha na igathiĩ rũĩ na hau rũĩ gaikũrũkana kũu gwĩtagwo Danger na gĩthũkagia rũĩ rũu mũno. Rĩu ningĩ gũkũ itũra rĩrĩ ritũ ya Ngorika haha andũ aya othe me haha biacara nĩ andũ mafetetwo mũno nĩ kĩoro gĩkĩ tondũ kĩnungaga ona andũ mũndũ ũngĩhota gũikara haha ona gũtirĩ biacara ona ĩmwe ĩkĩrutĩka itũra rĩrĩ. Kũringana na Simon Gotho ũrĩa nĩ mũikari wa Ngorika augĩte atĩ aikari o enyewe nĩo marathũkia cioro ici kuona andũ arĩa makomboraga na gũkoma taũni-inĩ nĩo mateaga gĩko gũkũ nja, na hau akoria korwo andũ matiga gũkombora kuona gũkũriga nyũmba cia biacara ta cia biacara na kũinũka mĩciĩ-inĩ yao nĩguo gũkũhukia ũthũkia wa cioro. Njĩtagwo Simon Gotho wa gũkũ itũra rĩrĩ ya Ngorika. Kĩoro gĩkĩ ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũrathũkia, kwanza andũ arĩa tũrarara kioski-inĩ ici na toni cia biacara woni ũrĩa ingĩũrio rĩ, ingiuga kioski rĩ nĩ ituĩke nĩ cia gũikara, andũ magoka makahingũra mabiacara mao, no andũ aya marakoma kambĩ rĩ magakombora atĩ nĩ kioski cia gũkoma rĩ, acio nĩo maroka magaikia takataka, ũgakora maikĩirie maratũ madaipas Pampers ciothe magaikio, gakora nginya macuba marĩ o kũu, atona atua rĩngĩ nĩ gũthama rĩ aroka na nginya nguo iria ciake ciarĩ cia tene agacikia kũu kĩoro. Rĩu nginya itinga rĩoka rĩa kanjũ rĩtingĩhota kũruta. Nake Penina wa Uji Power arĩ na kĩgirĩko kuona ũcũrũ wake nĩ wagĩte agũri, nĩ amu arĩa angĩenderia nĩ maragagwa gũthiĩ kahinda kanini na kanene, na arĩa magũra no marateta nda ciao nĩ iratura, kũrĩa arauga nĩ mũnungo wa cioro ici. Niĩ njĩtagwo Penina Kamau na ndiraga na Uji Power kana chips. Harĩa nĩ tũrarĩ na kĩoro kĩũru mũno. Tarĩu nĩ ũrakoragwo na customer oka haha akauga niĩ ona ndikũnyua cũrũ ũyũ tondũ ngũnyua na ngũtinda ngĩteng'era kũ ngũthiĩ kũna gũtirĩ na cioro. Wakora customer ũcio nĩ aga kũgũra cũrũ tondũ nĩwona cũrũ kaingĩ na kaingĩ nĩ wĩtũmaga mũndũ athi bata mũno. Rĩu ũgekora tũtirahota kwendia cũrũ ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kĩoro. Rĩu gũkũ nĩ ũrakora ta rĩu wakorwo nĩ ta mũndũ ũgakora nĩ ikaikarĩte akaigua akiuga niĩ ndiramenya kana nĩ gas ĩno ya kĩoro gĩkĩ ĩrathũkĩra. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma Ngorika niĩ ngetwo Wambũi wa Maina.